Ngatho cia mwanya mwereri wa Kikuyu online media na ngunyite ogeni muthenya wa omothe na turi na Bishop Kiamahaha thutha wa hihi ndeto iria irakorirwo igithie na mbere muthenya wa ira to nikurakorirwo higo kihana kago kunyita na hanini kogwo muthenya wa omothe tumacharitie mari hamwe na cukura wa Nairobi tutigirire ati maundu mothe ni magithie sawa karibu muno Bishop ndi mwega ndi thayo nyine ni njitagwo Bishop Kiama mutungati wa kanitha witagwo New Akorino bottom up New Akorino ministry na ndoka haha ni tondu wa ndeto cirakorirwo cikiario muthenya wa ira na ithuothe turi andu agima na ithuothe turi andu a Ngai na gutire mundu ona wagirirwo ni kwakiusi uri ungi na gutire mundu wagirirwo ni kuhitania na uri ungi uguo ndeto iria irakorirwo igithie muthenya wa ira cirathire mugaru na uri ndeto iria ciaritio uguo ndeto iria irarithio muthenya wa ira kana ona media ira peperu cire ndeto icio cirari ndeto ciaritio no ni irekerirwo cumbi na cirakorwo ci ndeto nditu muno uguo ni ndoka haha kwiyaria ta ndungata ya Ngai guku bururi wa Kenya yuikaine bururi wa Kenya Bishop Kiama ni ati gutire maundu matathiraga na gutire undu tari mwisho waguo yes aya Bishop Kiama tuge ukahele to isi sheira ri nitore na muigai last week neguo na gitwira ni acoka thibitari muthenya wa umuthi ni muthi neguo I muthenya wa umuthi ni mugite na any form of communication ira ndeto icio ciario kana ndona ndeto icio social media ndirahuririe cukura na wa Nairobi thimu na ni ndirajirite ni aritie social media no ni ndiramenyire na turagie na ihinda ria kwaraniria nake okawa indo ria twaranageria twahuranira thimu na tige kuga tutihuranagira thimu ingi mufatara ndi muhuragira thimu ona hindi muigai ahuririe thimu akinjira ni arenda kuyuraga ni akinyi te muisho mundu wa mbere kuhurira thimu ni cukura wa Nairobi gitumi ni kimwe kire gatumire hurira cukura wa Nairobi thimu ni tondu riria muigai ekre accident ha hathika rodi mundu wari wa mbere gupeperusha maundu macio ni cukura wa Nairobi gikimenya ni muratawe uguo nda hurira cukura anjirire methini wa nyumba ya muigai na ni mathie kuona muigai makimenye thina niki hau ni ho twabanirie na cukura na hau cukura ni ho twabanirie na rugendo rwa muigai junior muthenya wa Saturday ni twari na mundu itagwo muigai junior na ni niende tetie maratathi na ndari na kihoto gia kumetia uguo we uraturo ni gwitia maratathi likiriria vega na undegere matuma ku wega ndari na kihoto gia gwitia maratathi tondu hindi cio the muthungu kana kindu gitagwo Kenya iria twinayo ni turabatara ku deal na kindu gitagwo document iria mundu athondekwo nacio ni tondu ithu ni turekora hatika ini turi ndungata ni turahothithiria mundu no tutiranengera Kenyans maratathi ona ria maratuthikiriria me murimo America US ona ria majui tirie maratathi tondu ndari na kihoto gia kumetia uguo ndietagia maratathi kuri andu manarithia uru muno marauga ndetagia maratathi ndi maria kana ndi matwareku uguo ngitia maratathi ndari na kihoto gia kuona document tondu ndungigura ngari itari na maratathi uguo muigai nie guka kuri nie na githie kwa media akiuga nie ni ithe wake wa kiroho ndirari ndeithe nduga me chance iyo na gutiri mundu ngiragiririe kurugama tondu riari itua riake tini ndamutwirire itua tini ndamugirire mucie oke uge nie nduke baba wa kiroho tini ndamugirire moko wake honoka ni kuri honokeire no okie kuri nie agicarenda ta murata na nie ta ndungata ya Ngai ya bottom up ri ngimwamukira tondu nie wira wakwa ndagikaini ino ni kwamukira ngoro iria itari na hinya thini wa kigongona uguo ona nie tiati ni hinya mwingi muno ndi naguo muno wa guteithia muigai uguo kuma Saturday twaria nake ni gukoretwo ndi tucicokete kumira na cikaumira na riti nditu muno na nyambe njugire haha ndagikaini ino nie gutiri ndeto cia cukura njui na gutiri handu nie tukuruhanite na cukura wa Nairobi na gutiri handu turi twagia giraji na cukura otiga giraji ni onare hiro ni ndeto iriku ni ndeto ici irarehire ndeto ici kuma kuma Saturday tutire twaraniria nake turaraniria nake ira na turaraniria nake ni nie kurakara na kuingira social media TikTok nigetha anjiri atiriri maratathi maria rehire it is original kana ni fake thutha wa kuona ndeto iria iraririo ni mwanake witu gwitwo cukura wa Nairobi ni ndirendaga kumenya maratathi maya ri no nie ndimonete kana cukura ni amonete ona ndahuria cukura thimu ndiramuririe atiri maratathi ni wonire kuringana na nie ngoro-ini yako kuringana uria ndirekaga atia ndiramuragia muigai arakinjira ni aguthie thibitari no uma wa ngoro yakwa itekuhitha tondu nie ndihithaga twari ithuothe twarikia gwika mucemanio uria twari naguo kanithaini twarikia mucemanio augiria githie thibitari mandi ni agatuhurira thimu umwe witu athie nie muigai ndana hurira thimu ahuririe thimu already akinyite thibitari uguo nie ni mbica nyonire na mbica iria ndumire ndi nacio wiro cio ndi naguo na ndatumira andu eri atatu nigetha makoro na wiro uriku uguo kuma hindi iyo ni akinjirire ni athire na ni ahurwo mbica kuringana uria akiugire ndigwenda gutiritithia hau muno niwe uyu ma ngoro yake no ni atiriri undu uria ho ni atiriri ungigakora kionje barabara ri giteithie
tondu na wiru cio ni ukabatara uteithio ona ni ndana batara uteithio na ngateithio uguo ni ngiteithia muigai ri na nginyitana no muigai ri ti bara twarehaga muigai junior tuokaga nigetha tugie na hinda ria kumu athondeko agire acoke barata aini aria angi yes utugithie na mbere ri tondu tukiuma mwaraniria twaraniria hamwe na chocolate twitikiria tukorwo tugita chocolate abiatige utaneta chocolate wa Nairobi ri heka undu ngwenda kwaria tu na ni kamwe muigai kuringana na hinda riria ndimwiri andu marecia njui muigai miaka 20 ni ndiwe muigai miaka 20 njui muigai e murwaru na reke ndimwire kuri maundu makoraga mundu ngoro-ini yake ukarigwa atiriri ungihota atia kuruta tondu riria mundu augire ndakua ngathi ko ni bishop kiamari ni ukurigwa atiriri nduri watho magwitu kanitha ti mukurino ni ndi mukurino mukurino mundu ni oka ni uga no ka muthika ni ukwenda kumitiritithia atiriri ngwataniro yaku ri na impact yake na ni ri yokira uguo ri ni ni ndatwikire mundu surprise ona the shidire dire taguka nikigiki muigai arauga ku ni ngamuthika nikigiki arauga kiugo kia mucione ni ndina kio na ni acokire tu huti handu hangi ni augire ndwari yake yuikaine ni nie na governor na mundu gwito Jeremano ujira Jeremano ni mugwethana na nake ni mukwaraniria nake cuirie ngoda kuga tu ni cio huthu muno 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 andu ni matigage kuona maundu mekiro social media makanene hia bara hau hatirari na bara kiria turari na fatana kio ni muoyo wa muigai junior na mwire wake ateithike na hone uguo ni ndi bishop kiama dagekaine no haria ingibatara ni kahamu igai nginyagia dagekaine no heka ndirenda kwamba gwithamba kidogo to ndirona haha ni ndirenda kuhakwo ndoro na nie ndigwitikira kuhakwo ndoro nie maundu maya ni ndamethamba dagekaine no media ini no o nginyariria agoka we mwenyewe na amwite amwire ndacoka kwi bishofu kucokia undu uyu ngiriko nigetha oke na ndeto cia uma tondu niki ha hena maheni maingi muno marahuthika hena hurithanio irahuthika hena hurithanio ya kuhurithanio na ciana cia kiroho ciana iria ithu tuitaga moke matuinire ni ndi bishop ndiagirwo ni kuhurithanio na mwana wa kiroho thini wa ritwa ria Jesu uguo kiugo kiria ngwenda kwira muigai ni ahitirie na ndita muthuri ni ahitirie nenda kumenya ni ahitirie ni ahitirie ni twari tinake na thimu na ni ndimurire ni ahitirie na ira ngingira social media thini wa TikTok nigetha twarie ndeto iria turaragia ni araturumire na ndiracoka ndiramwira sorry na kiararira na arauga sorry uguo ri gutire mundu kuwete uri yonge na gutire mundu ina bathi uri yonge na erwa tiriri twa mwendithiria kuhona kwa na ihenya hau atigarite uguo kumanda ikaine no ri uguo gati ni wako githa nie ni ndamethamba tondu nie ndi bishop nu nie ndiri muini nie wa mbere ndi bishop na juga ndiri muhakure na ndiri mumendere kunye twi hamwe ndi bishop ndiri muhakure na ndiri mumendere kunye na ndiri guoya ndauga uguo ndi bishop wa bururi wa Kenya ati nginyagia hau giko kiu ndirenda kuhakwo ni ndarega kuhakwo na ndaiga atiriri ako ni murwaru ri reke tucema na gitara tari angi uguo igire nie ni baba wake wa kiroho ri abatara ri mundu ni uyu uri akoraga I ni angore ta ithe no ndagathie media ini ringi kwaria uhoro wa kwa ringi ni angore ru ta ithe yes no akoro kiuga he maheni maingi marahuthika hihi urakoro kiuga ndaiga kwina maheni kwina hurithanio nyingi na maheni maingi muno marahuthika tondu mundu wa ngai nie cukura wa Nairobi ndimo no tuonanaga nake ceremony ona akorwo cukurani akiaririe wega raugire twacemanirie by mistake andu ni macemanagia ona muthi no ko tugucemania by mistake guthiri mundu ina bara no ni atiriri kiria kihuri as a man ndwagirwo ni kuhurithania andu twi hamwe ndwagirwo ni kuhurithania ki rucio ni fata no fatare cukura no anyita rucio no afatare na ningi hurira cukura thimu ri ndamuhuragira tondu cukura ni murata wa muiga riu ri bare ni ngi yothe roka ri ona ke ni atuike mundu genuine yes na dali yo ducio ndina confidence ya guo na dali yo ducio itari na guo ya tondu ndu ni ndinaga na nyimbo cio ikomete nyumba na ni ndamuteithagia ta mutungatiri nigetha andu mamenye uri mekumuteithia riu ri bare ni ngi yothe racoka gukururania na ministry ya kiamari no tungata uri ndugataga ri iro imako kuringana na mire yo cukura akorirwa kiaria muthenya wa ira ri ungenda kumwira ate kana no tumwite haha ni ngwira atiriri ona ako ni aguka he kigo ingienda kuga ona agiukaga ati gutiri mundu ina bara na cukura wa nairo no iro ri rurimini kanyamukanini muno andu wa ngai na rurimini rutetheraga rugeka atia cukura araririe ena marakara kuringana na video iria kiri atia no no nyende athia cokere video icio ciothe tondu nie gutiri undu wake murunjo njui no ni atiriri ndore eibagio ni giti nguhuthirire gikuyu ndore eibagio ni ki ni giti na tangibio ni giti ndingiruruma riu ri cukuna ri ona keri hari o hari arathire kuimbi kuimbirio uguo ri gutiri mundu ina bara na cukura wa Nairobi na nie cukura tutiri mbitika nake wanyita uguo kiugo kiri
ho ri o iria ciaririo ri na iria ciathamakire ri ni ciathamakire na iria iraririo na tutingiota gucihe no ni ndi bishop ndoiga atiri na ndi mwiraga thini ibuku ria gucokerithia mathani 23 ri verse 1 mudrume wothe muhakure kana mumendere kunye ndakana tonyo thamakine wa ngai ni ndiri muhakure na nikio ndamurirwo na ni ndarikia ri haya no hihi no twite cukura mweno ndiri na thina ni ndiri na thina haya aya mwiroreri otogwira akiona ni twakorwo tugita cukura mweno uyu na ngucokia thutha hanini ai kondu onete video ya mbere yari ya bishop kiama na akigweta cukura na akicukura muthenya wa irako akigweta bishop kiama ni tukoe tutukimetha eri na no igwa murugamo wa bishop kiama ngwenda kuigwa ru murugamo wa cukura to tukire na uha hothe uria kiria ngucokenye ngukuria tiri cukura ngucia no wako kiigwa mieri ya bishop to dokima behind the camera na ngwenda mundu wina bara nawe nagwa ndai na bara nawe riu ngwenda kumenya atiriri kana we wi na bara na bishop okay ni ndu ria nguga ni atiriri no me ithu the turi andu a ngai na kihujagia kiugo kia ngai na ni nyinagira ngai na kurekana ni kindu gia bata muno tondu uti mundu ta hitirie mundu tondu we akiaria aririe na bitterness na ndariye ri na bitterness na onani iko ugo ni guga ri onani ndi na bara nake na ni ngumurekera eh no mugeithanie hihi Oto waida ni. Tiri mudu na bara na uri ungi. Yes. Kuna mtu akona vita na uri mwingine. Haya, tukirikiriria ri. Ngwenda cukura wire muigai kigo kimwe. Tucoke tuthie kwa bishop na kere muigai kigo kimwe tukirikia. Ah, undu ingira kwira muigai junior ri. Ni kumuhoera ngai. Ngai amuhonie. Na ngai amuririkane. Na ndimwire umani kindu gya bata muno. Na umani ukuraga mundu ukomboine. Nie ndingihota kumutuira cira nowe ni eyuwi kana uhoro wa ma uria oi ngoro-ini yake maurite gutindangiagia we ethuthurie ngoro-ini yake nigetha ndakane kore uru-ini no ingihoya ngai tua murwirire na muhotanire na ndimwire pole muno tondu ni arumitwo ni andu na ndimwire ngai niwe kumukira ringi ya aya bishop kema na kigo kimwe kuri mwiga iki kigo kimwe kuri mwiga ri na ni ngwenda kumwira na thikiriria tondu ni aguthikiriria thini wa maundu maya mothe ri ni kuri maundu maroka gugatuika mamwe oni areka atia abe eherie mamua o maundu-ini maya na atige kumurehe social media tondu ni uri kuruma muciari kigo kia ngai kiugaga mundu ungiruma ithe kana nyina areka atia arokua abe eherie muciari ndato-ini iriku na kiu ningi guhota we mwenyewe gukoro akirikaba na ihenya na njoke ndimwire ota kigo kiwiro ni cukura uma ni kindu kia bata muno na gutuika mundu genuine ni kindu kia bata muno na gutiri mundu ina bara nake to mwendithiria kuhona kuona ihenya na ngai amuririkane na ngai amurathime hari ari na ndatetwo ti mundu mutete ndatetwo no eteire we mwenyewe ii na nie ndamwira ndi bishop tondu ne wire ndithe wake wa kiroho kuri uria mwana akoraga ithe no anyita kuri uria mwana akagatia akoraga ithe na tuonie marima mari ikaraga na akoro ni majege ni turithiaga kumurora tondu mundu ndateyagwo oguo tuni no ni no gwikiuga tondu muthu ingirwo ndute muigai hari ari ndiwe ndiwe nyiri ndiwe murange yo ikaraga cukura ni yo muranga no ni ndiwe uguo kiugo kiria ngumwira ni atiriri uma ni kindu kia bata muno na gutiri mundu muthuire it will set you free yes aya thegi muno kwirori wa kikuyu online media tukoranagiria na cukura ya Nairobi otogura akiona hamwe na bishop kiama ni matumite kuhane ta kungikinyita na riu ni twarikia gutheria bara iyo na no akiona na ni mageithania riu kuma hano tugethania na muigai nake tukiigwe mwana wake uhoro uri uri uhana God bless you thank you